Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya ndari na ũthii wa na mbere nĩ atĩ ciana makĩria ya 800 kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 10 na 19 nĩo marĩkĩtie kuohanda mwaka ũyũ. Ona kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Faith Wagĩtaũ nĩeranĩire gũteithĩrĩria ciana ici, akiuga gĩthomo gĩacokereria no magathiĩ na mbere na gũtirĩ mũrutwo wohete nda ũgũkorwo akĩũrĩra. Na ndĩrauga nĩ jukumu yakwa gũthiũrũrũka nĩgetha twarie na ciana ici na twarie hasa mũno na ciana na aciari, na nĩkĩo mũthĩ ndĩraria na ciana na aciari o kũrĩa guothe ndĩrathiĩ kwĩna aciari nĩgetha twĩrane thĩna ũkĩire ha na thĩna nĩkĩ, na nĩtũĩ thĩna ũrĩa ũkĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo wa COVID rĩrĩa gwatuĩkire atĩ ciana nĩ ciaumire macukuru. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana taurũ cia ũtheru kũrĩ airĩtu matanyihĩire 200, Faith nĩorĩtie aciari kwandĩkithia ciana iria ciohete nda wabici-inĩ yake nĩguo maheo motungata matiganĩte hamwe na motaro. Oho nĩorĩtie aciari kwagaga kũhũthĩrĩria na kũhũraga riboti ceceni-inĩ cia borithi rĩrĩa ciana ciahahamwo kĩmwĩrĩ, akiuga ndeto ĩno ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩrio mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, kuona ageri ngero ici magĩrĩirwo gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ithuĩ twĩ ta aciari twĩtĩkĩre na imwana citũ gũciarĩria mũno itigetĩkĩre gũthũkĩria airĩtu aya mũtũrĩre wao nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩega kĩa future. Faith oho nĩorĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao na makĩria kũmahe motaro marĩa magĩrĩire na gũthũrimaga mĩgendere ya ciana mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo. Na himiza parents, lazima tuongee na watoto wetu, lazima tuwaonyeshe mapenzi, lazima tuwapende, lazima tujue ni nini wanafanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.